Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto cia kieha na ruo runene ni ciakinyira a Kenya na ni ndeto ciegie muini wi ngumo nene muno uria ukomete thibitari na ndeto ciagikorwo ikirekererio kuhitukira nenda cia ukinyaniria. Njitikiria tu ngunyitie ugeni guku gwa Kikuyu Community News niguo korwo kiamukira ndeto ino na ingi nyingi. Muini uria turaririria ni Kimani wa Turaku, we mwene kugerera nenda ciake cia ukinyaniria niwe wakorwo akiumburira fans ake ati ndaigwe wega just sharing news ciegie ugima wake wa mwiri, na mundu ungi wagikorwo agiconfirm ndeto ici ni muini ugwitwo Mike Rowa uria wakorwo agiconfirm ati nima muini Kimani wa Turaku ndarakiigua wega na akomete thibitari na akorwo akiuga nake ni uha thabari nginyagia thibitari niguo ahote kumurora kuona ni mwihire muno ni mwiri. Na ici ni mbica iria ciagikorwo ikirekererio guku nenda-ini cia ukinyaniria ikionania uria muini uyu Kimani wa Turaku agitarie thutha wake gushare mbica na videos ciake akomete thibitari, kana uria uthio wake ukiimbite na agitariria surgery ya mbere ria agikorwo agika na uria irigeire gukorwo agika surgery ingi ndanagikorwo agitariria followers ake haria aragithumburwo ni mwiri. Na ici ni mbica makiria ni ukiona ino ni mbica ya before na after ndwari ino yake iria igitumite akorwo agikoma thibitari na iria yagikorwo ikihahura andu aingi muno, andu makimutumira ndumiriri cia pore makienda akorwo akihona na ihenya na akorwo agithie through that second surgery arakiuga niyo etirire gukorwo agithie through, na makimwira ati ni agutoria ihinda riri iritu kuonania rauga ati ruo ni ruingi muno ni undu woria uthio wake utarie. Na Mike Rowa ni agikorwo agitaririo hanini uria rugendo ruru rwa Kimani wa Turaku akiri thibitari kana akomete thibitari rugitarie guku kwa Kikuyu Community News. Tugathie na mbere na kumuhoera na kumuiga mahoya-ini na akihone na ihenya. Tuthie na mbere na kwirorera video ici na gucithikiriria. Tucamanie in our next one.